Wĩrute rũthiomi ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Ayayaya, we anga ndũrĩ mũtwe mwega. Mũtwe nĩ ũrĩkũ? Mũtwe no mũtwe. Mũtwe nĩ mũtwe. We ũngiuga kĩongo nĩ kĩrĩkũ? Mũtwe kana kĩongo? Ngũrani nĩ ĩrĩkũ? He kĩongo na na mũtwe. Aya, ngũrani rĩu nĩ ĩrĩkũ kũringana rĩngĩ nawe? Eh? Ĩ, ngũrani nĩ ĩrĩkũ? Tondũ he mũtwe nĩ ũyũ. Ĩ. Kĩongo. Okay, ĩ, okay, nĩ sawa, nĩ hega. Ĩ, rĩrĩa mũndũ akwĩra atĩrĩ ndũkĩrĩ na kĩongo kĩega, akorwo akiuga atĩa? Akorwo agĩkwĩra ndũrĩ na mũtwe mwega. Akorwo agĩkwĩra, angĩkwĩra ndũrĩ na mũtwe mwega. Akorwo agĩkwĩra ndũrĩ na kĩongo kĩega. Bas, haya, ngũrani ya mũtwe na kĩongo nĩ ĩrĩkũ? Kĩongo nĩ kĩrĩkũ? Ta hutia kĩongo. Kĩongo. Eh. Kĩongo nĩ Kĩongo ta gĩkĩ. mwere. Atĩ kĩongo nĩ kĩa andũ? Kĩongo nĩ kĩa mũrigo. Mũtwe nĩ ũyũ. Ĩĩ, koguo rĩrĩa mũndũ arakwĩra ndũrĩ na kĩongo kĩega rĩ, akorwo akiuga ndũrĩ na kĩongo kĩrĩkũ? Kĩongo gĩkĩ kĩa. Koguo mũndũ ũcio no Nawe nĩ ũramenya wĩna kĩongo kĩega. Ĩĩ, atĩ koguo nawe nĩ ũramenya wĩna kĩ? Wĩna kĩongo kĩega. Ĩĩ, we wĩna kĩongo kĩega? Atĩ, ehe, ehe, ta ũkuga atĩa we? Kĩongo kĩega Ehe. nĩ mũndũ Ehe. ũrerwo angĩkorwo nĩ werwo ndũrĩ na kĩongo kĩega we Ehe. mũgũrũki. Niĩ Kĩongo no na njuge mũtwe. kĩongo rĩ, Ehe. gĩtagwo Charles Ing'ang'a, Ehe. nguagĩra Rubis, Ĩĩ. ndĩ ndereba wa nduthi. Ĩĩ. Kĩongo no njuge kwĩna kĩongo kĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ Ĩĩ. wa mũtwe Ĩĩ. na mũtwe naguo wĩna mũtwe. Kĩongo Ĩĩ. gĩa thĩinĩ Ĩĩ. nĩ kĩragirĩrĩria kĩongo kĩa na igũrũ Ehe. Kĩa na thĩinĩ Ĩĩ. kĩrute wĩra wakĩo ũrĩa kĩagĩrĩire. Ĩĩ. Rĩu na maitho ma kĩongo gĩa thĩinĩ Ĩĩ. mũtwe ũyũ wĩ igũrũ Ĩĩ. ũteithĩrĩrie kĩa na thĩinĩ. Kĩa na thĩinĩ. Mũndũ ũcio nĩ ũretĩkania nake atĩ kĩongo nĩ gũkũ mũtwe nĩ ũyũ. Kĩongo no kĩo mũtwe. Ehe. Eh, kĩongo? Kĩongo ti kĩo mũtwe. Ĩĩ. Ah, nĩ sawa, nĩ tume he kĩongo na mũtwe. Kaũndũ kau nĩ kamũkenia mũno. Nĩ Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, kanda ĩyo rĩ, Eh. kanda ĩyo ona ĩna mavini. Ĩĩ. Ndĩramĩũrĩtie atĩrĩrĩ, Eh. atĩ we nĩ ũrĩ wĩna mũtwe na kĩongo? Ĩĩ. Mũtwe nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ. Ĩ kĩongo ĩreka ũũ. Ĩĩ. Tunakuona sana wewe. Rĩu ũkiuga ũhoro wa kĩongo na gũkũ. Ĩĩ, na mũtwe atĩ na Na gũkũ. mũtwe na gũkũ. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ehe. ndahĩtĩtie mũno Ehe. tondũ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ na ũhoro wa irua-inĩ rĩ, Ehe. nĩ harĩ kĩongo kĩngĩ. Haiya, nĩ harĩ. Nĩ harĩ kĩongo kĩngĩ Ehe. kĩrĩa tũtegũtinda tũkĩaria mũno. Ĩĩ. No ti atĩ nĩ ahĩtĩtie mũno. Ehe. No rĩu nĩkĩo twĩ haha Ehe. nĩgetha tũhote kũmenya kĩongo nĩ kĩ Ĩĩ. na mũtwe nĩ kĩ. Na mũtwe nĩ kĩ. Ĩĩ. Koguo ũngĩona mũndũ ũrakĩra bara akĩhuhaga kĩhũni Ĩĩ. na ndaramaka nĩ ngari, Ĩĩ. mũndũ ũcio ũbatiĩ kũmwĩra ena mũtwe mũru kana kĩongo kĩũru. Ũguo no tugire ndarĩ na kĩongo kĩega. Ndarĩ na kĩongo kĩega. Ndarĩ na kĩongo kĩega. Na ti gĩkĩ tũrauga. Na ti gĩkĩ tũrauga kĩa na gũkũ, nĩ kĩongo gĩkĩ, Ĩĩ. gĩkĩ ndarĩ na kĩongo kĩega. Ĩĩ. Exactly. Hatarĩ ũndũ ta nganja, mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV nĩ ikereka rĩngĩ rĩgemu mũno makĩria, ikereka rĩa tabarĩra ya wĩrute rũthiomi. Na njĩra ĩyo twaingĩra rĩ, ũmũthĩ tũrathoma ciĩga cia mwĩrĩ. Ciĩga cia mwĩrĩ mĩena ya nja, nĩkĩo waigua mwanake ũcio auga niĩ mũtwe wakwa nĩ ũyũ, kĩongo gĩakwa nĩ gĩkĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria, rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, ngakũririkania nĩ ikereka rĩrĩa rĩgemu mũno makĩria. Rĩrĩa rĩgũkinyagĩra mũthenya wa kerĩ, wona ciĩhanda thaa igĩrĩ cia hwainĩ, na ndiũkaga ndĩ wika, twĩna mũtonyi njorua haha. Mbere ya tũgeithĩtie, ngathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ ona tũgĩthomaga mũtwe na kĩongo na ciara, ngakũririkania ikereka rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Januari ĩkĩinĩkĩrĩra nĩ marakwĩra mapema ndio best. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mwaka ũyũ rĩ, ndũgetĩkĩre indo ciaku cirĩo nĩ memenyi. Memenyi nĩ tũrĩa nĩme arĩa matigaga ndwĩtigĩirie kĩndũ. Kambuni ya AMG Realtors nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ na mena projects iria marĩ nacio cia gũkũguna mũno makĩria, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ we mũikari wa diaspora kana arĩa me gũkũ mathiaga nja. Nĩ amu Tulivu Garden Phase 5 kũrĩa mwena wa Kangundo Road nĩ marakũrehera handũ ũngĩta haku, na Kangundo Road ngakũririkania kũrĩ we umĩte diaspora ĩ hakuhĩ na JKIA. Ũguo nĩ kuga wĩ hau JKIA nĩ ndagĩka 35, nĩ ta kũrara hakuhĩ na terminal kĩharo-inĩ kĩa ndege na nokuo Kantafu ĩrĩ. Warora wega kwĩna mathukuru na kũndũ kwega na mathibitarĩ. Ũguo nĩ kuga kũrĩ we mũigithia wĩ diaspora na ũrĩa wĩ gũkũ ũkoretwo ũkĩyũria nĩ kũ ũngĩgũra hakuhĩ na taũni, Tulivu Garden Phase 5, eighth of an acre nĩ marakũnengereria na ciringi 900,000 wona woka na cash money, wenda kũrĩha na installment ũkarĩha 950,000, 950,000, na wona wenda kũrĩha cash money nĩ 90,000. Ũguo ĩka atĩrĩrĩ, aranĩria na AMG Realtors wĩgwatĩre handũ haku ũngĩta haku ũmũthĩ thĩinĩ wa Tulivu Garden Phase 5, kũrĩa ũngĩenda kwaranĩria nao kana no ũmakinyĩre kũhetũkĩra namba yao ya thimũ arĩo 0796 888 555. Nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Facebook nĩ AMG Realtors, nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ makinyanĩra. Nunua Tulivu Gardens, tulia ukiwa kwako. Reke rĩu tũthome ciĩga cia mwĩrĩ ndĩ mbere ndaya ngĩtũgeithio nĩ mũtonyi. Ĩĩ, wĩ mwega mwĩroreri wa Ithaga TV, nĩ ndakũgeithia mũno harĩa hothe ũrĩ, ka ũratwĩrorera online kana TV-inĩ ĩno ya Ithaga. Rĩu rĩ, mũnjĩtaga Njogu Comedian, no ma kĩbandĩ njĩtagwo Wawerũ wa Kĩragũri, na nĩ niĩ mũtonyi waku kama kawaida. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ twarĩ na topic ya kũmenya ciĩga cia mwĩrĩ thĩinĩ wa nda, nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ digestive system, System, na tũkĩmenya gĩthĩi kĩa nda ũrĩa gĩkoragwo kuma warĩa irio ũrĩa cikũrũkaga. Rĩu naguo mũthĩ rĩ, twĩna gĩbindi kĩega mũno tũtiamenyete na thĩinĩ. Ũmũthĩ rĩu tũramenya ciĩga cia mwĩrĩ na gũkũ nja, kĩrĩa tũrona tiguo. Na kama kawaida nĩ tũkwĩraga wĩrute rũthiomi to yaku wĩ ika mũndũ mũgima, nĩ ya nginya ciana, tondũ nĩ tũraigire na nĩ tugaga kaingĩ reke ciana citũ imenye rũthiomi rwitũ, nĩgetha ona mũkĩaria nake mũtige kwario gĩthweri na gĩthũngũ. Nĩ wega ona akamenya mother tongue, na nĩ wega kũmenya mother tongue yaku nĩyo Gĩkũyũ. Rĩu rĩ, ta ikara hau wega, okorwo he gacai ke hau ongerera, nĩgetha tũkũrute rũthiomi wega na tũmenye ciĩga ici cia mwĩrĩ, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũtige kugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndarĩ kĩongo kĩega kana ndarĩ mũtwe mwega, tũtekũmenya atĩrĩrĩ, he ũtiganu wa mũtwe na kĩongo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo, he ũtiganu wa mũtwe na kĩongo. Karibu sana. Exactly. Rĩu rĩ, na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ona nĩ tũkwambĩte gũkinya harĩa gabati betũrũ-inĩ he njeci ya nduthi. Na hatarĩ ũndũ ta nganja twathoma nao ciĩga cia mwĩrĩ. Na ũndũ mũnene he bata twandĩkĩre arĩa me diaspora na no makorwo makĩaranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ arĩo 23912, no mende kũmenya nĩ kĩga kĩrĩkũ kĩa mwĩrĩ mangĩenda kũmenya gĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Ũguo kũrĩ we wĩ diaspora no ũhũthĩre namba ĩyo 23912 kana namba itũ ya WhatsApp arĩo 0797444000. Exactly. Rĩu rĩ, tũkwambĩrĩria na rĩrĩ, kĩrĩa twambaga kuona. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũndũ nĩgetha amenye ũyũ nĩ Gaturu wa Njeri kana one ũyũ nĩ Njogu Comedian, nĩ Wawerũ wa Kĩragũri, ambaga kuona kĩ? The head. Ambaga kuona head. Head rĩ, nĩyo twĩtaga kĩ? Mũtwe. Head nĩyo mũtwe. Ĩĩ, ĩno nĩyo kĩ? Nĩyo mũtwe. Nĩyo guo mũtwe. Rĩu rĩ, ũyũ mũtwe rĩ, nĩ tũcokaga tũkauga ĩ mĩtwe mĩingĩ rĩ, tugaga nĩ kĩ? Nĩ mĩtwe. Nĩ mĩtwe. Nĩ mĩ? Nĩ mĩtwe. Nĩ mĩtwe. Ta nĩ twambe rĩu tũke haha. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ ma confuse head. Head nĩ kĩ? Head nĩ Ndakorwo ndĩrona kĩ? Mũtwe. Ũrona mũtwe wakwa. Mũtwe waku. Na mũtwe ũyũ rĩ, ũkuĩte indo nyingĩ. Ũkuĩte kĩ? Njuĩrĩ. Ĩĩ, mũtwe wĩna njuĩrĩ. Ta rĩu njuĩrĩ rĩ, nĩ ndĩrona njuĩrĩ yaku. Nĩ kuga nĩ njanũre. Na nĩgetha ũmenye mũndũ ũcio ũrĩa ahana, wambaga kũmũrora kĩ? Mũtwe, ũkamba kuona njuĩrĩ yake. Ũguo nginya ũgĩthiĩ interview rĩ, gwetha wĩra rĩ, wambaga kũrorwo kĩ? Mũtwe. Na njuĩrĩ. Okorwo no njuĩrĩ yaku, okorwo nĩ cagĩ, ndũcanũrĩte njuĩrĩ, wambaga kwĩrwo mũndũ ũcio either okĩrire na kũgũrũ kũrĩa gũtarĩ kwega, kana mũndũ ũcio angĩkorwo nginya ti mwenje wega, kana okorwo wĩna njuĩrĩ ũkamĩcanũra wega, Ũgakomia. Ũgakomia wega na gakomio. Okorwo ĩhana oro ũguo rĩ, nĩonekaga mũndũ ũcio nĩ atigĩtie kido kidogo, na nĩ tũgũka hau hakuga rĩu nĩ ndarĩ na kĩongo kĩega. Ũguo rĩu mũtwe rĩ, nĩ mũtwe nĩ ũrĩkũ? Mũtwe nĩ tũrona. Ũyũ tũrona. Na mũtwe nĩguo ũkuĩte kĩ? Maitho na iniũrũ na kĩ? Na kanua. Na matũ. Ũguo ũcio nĩ kĩ? Ũcio nĩ Nĩ mũtwe. mũtwe. Na rĩu rĩ, andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩ confuse mũtwe na Na kĩongo. kĩongo. Rĩu rĩ, ũguo kĩongo rĩ, nĩ tofauti kabisa Na mũtwe, to mũtwe nĩ ũcio tũro Nĩ ũyũ tũrona. Ta rĩu rĩ, ingĩkwĩra ta inamĩrĩria mũtwe rĩ, ũgwĩka atĩa? Ngwĩka ũguo. Ũkũinamĩrĩria kĩ? Mũtwe. Mũtwe, tondũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ. Nĩ ũyũ. Ndagĩtarĩ angĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe, ugaga atĩa? Nĩ Nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe. Ĩĩ, tondũ mũtwe rĩ, nĩ ũraturĩra rĩngĩ haha kana gũkũ kĩ, Kana gũkũ thikĩrĩria. No ndakũragia atĩrĩrĩ, nĩ ũraturwo nĩ kĩongo? Ũkiuga nĩ ũraturwo nĩ kĩongo, ti Gĩkũyũ kĩega. Wagĩrĩirwo nĩ kuga ndĩraturwo nĩ kĩ? Nĩ mũtwe. Nĩ mũtwe. Ndiũĩ kana nĩ twanyitana Nĩ hau. twanyitana. Ĩ, rĩu rĩ, andũ matige gũ confuse kĩongo na Na mũtwe. Na mũtwe. Ta reke twambe tũmenye rĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ, tondũ nĩ andũ acio twaigua kũrĩa Keno rĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩ, Rĩtwa kĩongo nĩho Rĩtwa by the way, nĩho kĩongo. Nĩho rĩu confusion nene ĩrokĩra. Ĩ, na twambe tũgeithie rĩrĩ mũini witũ twendete ũrĩa gwĩtwo Samido. Tuigaga nĩ akoragwo akiuga ndirĩ mũtwe kĩ? Ndirĩ mũtwe mwega. Ndirĩ mũtwe mwega, no ona Samido no tũgũkĩmwĩra ũtiganu wa kĩongo na kĩ? Na mũtwe. Na mũtwe. Rĩu kĩongo rĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, nĩ brain. Haya. Ndiũĩ Kĩongo kana nĩ ũyũ ũguo. brain. Ĩĩ. Ũguo nĩ hakiri. Ĩĩ, nĩ hakiri. Nĩwanyita? Hakiri. Kana hakiri. Nĩwona tũkiuga ũcio ndarĩ kĩ? Ndarĩ hakiri. Eh? Nĩ ndũiguaga mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ mũhĩtanĩtie, "Ndũrĩ hakiri we." "Ndagũthikĩrĩria ũrĩa waria ĩ, Ndaigua ndona ndũrĩ gaturu ndũrĩ hakiri." Rĩu mũndũ ũcio akoragwo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩ? Nĩ brain. Nĩ brain, kana na Gĩkũyũ kĩongo. Kana nĩ kĩongo. Rĩu rĩ, reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩongo kana brain. Kĩongo kana brain rĩ, ci thĩinĩ wa mũtwe. Na nĩ wega twĩre mwĩroreri ũnyite wega, kĩongo kana brain nĩ thĩinĩ wa kĩ? Wa mũtwe. Mũtwe. Atĩ mũtwe ũyũ nguĩte wĩ mũtwe rĩ, thĩinĩ rĩ, Nĩguo kwĩna kĩongo. Nĩkuo kwĩna kĩongo, tondũ rĩu mũndũ agĩka ũguo rĩ, kĩongo rĩ, akoragwo akĩmini na thĩi Na thĩinĩ, ti igũrũ, akoragwo agĩka na thĩinĩ. Ĩĩ, na thĩinĩ rĩ, na kũu brain system, kana hakiri ciaku, tondũ hena system ĩ hau ya brain system rĩ, akoragwo akiuga ndũrĩ kĩongo kĩega, ndũreciria we Wega. Haya, tũcoke tuge atĩrĩrĩ, tondũ kĩongo andũ nĩ maconfusaga mũno, ũmenyaga atĩa mũndũ ndarĩ na kĩongo kĩega? Maũndũ marĩa areka. Ũrĩa areka, mĩtugo. Ĩĩ, ta rĩu nĩ tuonaga rĩrĩ, mũndũ ũyũ tũkũhũthĩra rĩtwa rĩrĩ rĩ, naigua mũndũ akiuga wĩ mũ wĩ- sorry, sorry, sorry. Mũndũ akiuga wĩ mũgũrũ. Ĩĩ, wĩ mũgũrũki. Ndiũĩ kana nĩũiguaga mũndũ akiuga atĩ wĩ Ndanaigua mũndũ mũgũrũ. akĩrwo mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki. Ĩĩ. Na njoke rĩrĩ, ngeithie mbarĩ njũĩ ĩtagwo mbarĩ ya mũgũrũki. Ĩ, nĩ mageithĩke, nĩ akuma kũ? Nĩ kũrĩa Kabete. Ĩtagwo mbarĩ ya mũgũrũki. No rĩu rĩ, tũkiuga ũhoro wa mũgũrũki rĩ, nĩ kuga mũndũ ũcio rĩ, ndareciria we. Ndareciria, ena thĩna wa meciria. Ena thĩna wa meciria. Ta rĩu mũgũrũki ũyũ rĩ, ta rĩu ingiuga kuga mũgũrũki ũyũ rĩ, na tiwe ndĩragĩta mũgũrũki. Ĩ, ndũgagĩkorwo atĩ nĩ mũhiano waheana no ũrakĩnuma gatagatĩ-inĩ. Rĩu mũgũrũki ũyũ rĩ, akoragwo na thĩna, akoragwo na thĩna wa meciria. Nĩwe tugaga kĩ? Nĩ mũgũrũki. Nĩ mũgũrũki. Na rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe ũiguaga kaingĩ matwaragwo kũ? Mathare. Mathare. Tondũ Mathare rĩ, nĩkuo mathiaga, ti kwenda kwao. Na tũcoke tuge mũgũrũki rĩ, ti wega tuona mũndũ mũgũrũki bara-inĩ tũkamũhũra, ti kwenda gwake. Ti kwenda. Ti kwenda kĩ? Ti kwenda Ta rĩu he gwake. ũmwe njũĩ warĩ mũthomu mũno, arutaga wĩra airport na kũu gwitũ nyumĩte, tũmwĩtaga Kameni. Rĩu Kameni rĩ, ti kwenda gwake atĩ kũgũrũka. Rĩngĩ ĩkoragwo nĩ depression, tondũ andũ nĩ magĩaga na stress ya mũtũrĩre. Hakiri igakinya handũ igeka atĩa? Ikarũga. Ikarũga. Ciarũga rĩ, ũkona mũndũ ũcio areka maũndũ Matarĩ normal. Matarĩ normal. Okorwo nĩ nguo ekagĩra imwe, bara akĩhĩtũka ndendaga kũrora ngari ikĩhĩtũka, nduthi ĩkĩhĩtũka, athiaga athiĩte nĩ athiĩ kuoya maratathi bara, ti kwenda kwao. Makoragwo nĩ thĩna wa kĩ? Wa meci Wa meciria. Wa meciria. No rĩu ti mũtwe athũkaga, akoragwo athũkĩte kĩo Kĩongo. Brain system. Brain system. Inside. Ndiũĩ kana rĩu nĩ twanyita atĩ tũtigũcoka kuga ndũrĩ mũtwe mwega, tũriuga ndũrĩ na kĩongo kĩe. Kĩega. Ĩĩ, kana rĩngĩ wona mũndũ ũcio ndara function wega na ndara reason wega, hakiri ciake ti nje Ti njega. Rĩu mũndũ akwĩrĩte ndũrĩ hakiri we, tondũ nĩguo meraga mũndũ ndũrĩ hakiri we, akwĩra ndũneciria wega, wĩtware kamũcemanio, wende kũmenya mũndũ ũcio nĩkĩ auga ndirĩ hakiri. Okorwo nĩ decision ũmĩkire njũru. Kana we Wĩcokanĩrĩrie. Kana we ũngiuga atĩ ũhoro wa kĩongo, we ũroĩ kĩongo nĩ kĩ? Niĩ ndĩroĩ kĩongo, actually nĩ ndĩrarigagwo, ndĩronaga kĩongo karĩ o kĩo mũtwe, tondũ nĩ iguona Samido nĩ augĩte anga nĩma Ndikoragwo mũtwe mwega. Rĩu rĩ, ndĩrarũmagia rwĩmbo rũu ngona nĩma anga kĩongo no kĩo mũtwe. No rĩu haha uga ndagĩtarĩ nĩ akwĩraga nĩ ũrarĩo nĩ nĩ mũtwe. Mũtwe, yes. Kana inainia kĩ? Ta Inainia inia mũtwe. Mũtwe waku ũguo. Na nĩ kũrĩ maigaga atĩrĩrĩ, ta inia kĩongo. Eh? Kĩongo gĩaku nĩ kĩega. Rĩu kĩongo rĩ, nĩ thĩ Nĩ thĩinĩ. Nĩ thĩinĩ. Rĩu ningĩ rĩ, he kĩongo kĩngĩ, na mwanake ũcio nĩ atũthekia mũno, tondũ aiga ũhoro wa kĩongo na orota naku. Na nĩ kũndũ gũtagwetekaga nĩkĩo orota ũguo. Ĩĩ, na rĩu to citigwetekaga rĩ, no tugire nĩ ciĩga cia thiri. Icio nĩ ciĩga cia thiri. Ciĩga cia thiri cia mũndũrũme, na tondũ twĩ haha tũthomithanie gĩkũyũ rĩ, ciĩga cia mũndũrũme rĩ, nĩ harĩ kĩongo, na rĩu kĩongo rĩ, kĩhũthĩkagwo hĩndĩ mũno hĩndĩ ya irua, tondũ hĩndĩ ya irua rĩa ũgĩkũyũ, arĩa moĩ gĩkũyũ na maruaga ũgĩkũyũ, nĩ hakoragwo na kĩongo kĩngĩ tũtegũtinda tũgĩtenderia mũno, tondũ cũ ĩno itũ ĩna nginya ciana. No nĩ wega mũthuri mũgĩ wĩna mwanake kana wĩ mwanake ũrenda kũrua, ũmũtarĩrie kĩongo nĩ kĩ, angĩkorwo nĩ ũĩ kĩrĩra, kana wĩingĩre harĩa Facebook Njogu Comedian, ũnjũrie kĩongo rĩ, kĩu kĩngĩ mũkwaragia tũtanatenderia mũno rĩ, nĩ kĩrĩkũ? Kana tiguo? Ĩĩ, hatirĩ No ũndũ mũthuri ũcio ũtakaga. ndakĩhĩtĩtie. Ndahĩtĩtie. No harĩa tũthekia mũno. Ah, exactly, rĩu nĩ twataũkĩrwo. Rĩu Mũndũ ningĩ rĩ, he kĩongo kĩngĩ tũkwenda kuga, ngari rĩ. Ĩĩ, by the way. Nona ngari. Ĩĩ, ngari. Ngari rĩ, especially ta rori. Rori rĩ, nĩ ĩrĩ kĩongo. Rori nĩ ĩrĩ kĩongo. Kĩongo. Ta rĩu rĩ, rĩrĩa ngari ĩrũgamĩte ta rori, harĩa mbere ha ndereba rĩ, nĩ hakoragwo nĩ kĩtagwo kĩongo, tondũ rĩu rori ĩno rĩ, kũringana na ũrĩa ĩhana rĩ, ĩhana ũguo rĩ, wonaga haha rĩ, He kĩndũ gũkũ kwĩna magũrũ. kĩmĩtigithũkanĩtie. Rĩu gũtirĩ na magũrũ haha, no rĩu gĩkĩ rĩ, gĩkĩ nĩ kĩ kĩ haha mbere? Kĩu Gĩkĩ nĩ kĩo nĩ kĩongo. Nĩ kĩongo. Rĩu nĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩra rĩtwa kĩongo atĩrĩrĩ, ngari yoka yaroria kĩongo nakũ? Na gũkũ. Yathiĩ nakũ? Mwena wa ũrĩo kana wenda wa kĩ, kana ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũpaki ngari yaku kĩongo kĩrore nakũ? Na mbere. Na mbere. Kana ũcokie ribathi kĩongo kĩrore nakũ? Na thutha. Na saidi ĩno, kana gĩcoke na kĩ? Na thutha. Ũguo rĩu kĩongo rĩ, no kĩmini maũndũ maingĩ, kĩa mũtwe na kĩa nga Na kĩa ngari. Na kĩa ngari. Na no kũrĩ mũtwe wa mbũri. Na no kũrĩ mũtwe naguo wa kĩ? Wa mbũri. No amwe nĩ maigaga atĩ nĩ kĩongo kĩa mbũri. Kĩongo kĩa mbũri. No rĩu nĩ mũtwe. Nĩ mũtwe. Tondũ ona ndathiĩ he athuri nao tũthiaga handũ, makanjĩra atĩrĩrĩ, Njogu, ona okorwo ndikũhota kũgũra nyama choma rĩ, reke ngũre mũtwe. Yo, exactly, ke ngũre mũtwe ũmwe. Akagũra mũtwe wa kĩ? Wa mbũri. Wa mbũri, na tũkarĩa. Na arĩa mangũragĩra mũtwe, asante sana. Kũrĩa Kikuyu town. Ah, exactly. Yes. Rĩu rĩ, tondũ nĩ twataũkwo mũtwe na kĩongo rĩ, he pati tũkũgwetete tũtangĩhota gũtiga. Nĩguo. Maitho, kanua na iniũrũ na matũ. Ngwĩciria tũkwambĩrĩria ona njuĩrĩ. Na njuĩrĩ. Actually njuĩrĩ. Rĩu rĩ, nĩ wega Nĩguo rĩrĩ. tũkorwo tũgĩtigĩrĩra maũndũ macio nĩ makinyanĩra. Ngĩhoka mwĩroreri wa ceceni Ithaka TV na mũno makĩria ũrĩa wa diaspora nĩ ataũkwo ngũrani nje ngũrani wega ya gũkorwo akĩmenya ngũrani ya mũtwe na kĩongo, na tũgathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ arĩyo 23912, atwĩre nĩ kĩga kĩrĩkũ kĩa mwĩrĩ angĩenda gũkorwo akĩmenya. Exactly. Rĩu ĩno rĩ, nĩyo ĩtagwo njuĩrĩ. Njuĩrĩ, hair. Njuĩrĩ. Njuĩrĩ rĩ, nĩ ĩkoragwo nĩyo ĩno. Njuĩrĩ nĩ weno. Ĩĩ, na nĩ twakorwo tũkuĩrĩte mwĩroreri atĩrĩrĩ, njuĩrĩ nĩ ĩmataga ũrĩa ũhana. Ũngĩthiĩ wĩna njuĩrĩ ĩcagĩ, ũthiĩ interview, ndũngĩheo kĩ? Ndũngĩheo wĩra. Rĩu ningĩ nĩ tũke kũrĩ airĩtu. Airĩtu, Ĩĩ. angĩkorwo mwathani agocwo, Ĩĩ. angĩkorwo nĩ waheo bĩa nĩ mwanake na agũtũmĩra bĩa, Ĩĩ. akwĩra ũka, Ehe. amba ũthondeke gacuĩrĩ, Ĩĩ. tondũ njuĩrĩ nĩwe mataga ũrĩa ũha Ũhana. Nĩ kaba uge wenjwo, tondũ no kũrĩ airĩtu menjagwo Ĩĩ. na magakorwo marĩ athaka mũno. Ehe. No njuĩrĩ, kaa nĩ mwanake, Ĩĩ. kaa nĩ mũirĩtu, Ehe. wambaga kũrorwo njuĩrĩ ũrĩa ĩha. Ĩhana. Angĩkorwo njuĩrĩ nĩ njũru rĩ, Ehe. ĩ mũirĩtu rĩ, amba wĩkĩre kawi Ĩĩ. kawigi na wivu tũraigire nĩ ihaka na wigi na wivu nĩ ihithaga maingĩ. Ĩĩ. Ndũgakĩmĩkĩre ningĩ mĩeri 6. Ĩĩ. Yekĩrwo mĩeri 6 rĩ, Ĩĩ. njuĩrĩ yaku nĩ ĩgĩaga na kĩ? Na mũnũko. Na mũnũko na mwĩthũa. Ĩĩ. Ũkona mũraria nake mũkĩnyua gacai, Ĩĩ. agakwĩra, "Ah, if I can remember very well." Athũa ũguo ũkona mũtutu wa white wa gũtha metha tua na ũkaingĩra cai-inĩ waku. Ĩĩ. Ũguo nĩ wega tũkarora kĩ? Ehe. Hygiene ya kĩ? Hygiene. Ya njuĩrĩ. Na Ehe. to airĩtu, ona Ona ithuĩ anake. tũgathambagia mũtwe kana ũgathiaga kĩnyũthi kaingĩ ũgathondekwo. Ĩthĩ Exactly. tiguo? Ĩĩ. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ tuma njuĩrĩ. Nĩ harĩ ingĩ. Nĩ harĩ ingĩ. Ĩĩ, Na ciĩtagwo eyebrows. Eyebrows. Ĩĩ. Nĩguo tũcoke rĩu tũikĩrie hanini, Ĩĩ. tũthiĩ studio B. Nĩguo. Eyebrows. Ĩĩ. Rĩu rĩ, eyebrows rĩ, ehe. ndiũĩ kana no ciĩtagwo atĩa. Eyebrows rĩ, Ĩĩ. nĩ mbutu. Exactly. Ciĩtagwo kĩ? Mbutu. Mbutu. Ehe. Nĩcio ciĩtagwo mbutu. Mbutu. Ĩĩ, na rwĩ rũmwe rĩ, rwĩtagwo rũbu. Rũbutu. Rũbutu. Ĩĩ. Rĩu rũbutu rĩ, Ehe. nĩ wamenya nĩ irĩkũ? Ta cihutie. Rũbutu rĩ, Ĩĩ. nĩ ici. Ĩĩ, exactly. Rũrũ nĩruo rwĩtagwo kĩ? Rũbutu. Rũbutu. Na ci cierĩ nĩcio ciĩtagwo Mbutu. Mbutu. Na rĩu icio mũno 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 onacio nĩ itinagio, Ehe. tondũ he andũ me mbutu ikoragwo ciumĩrĩte macuĩrĩ manene atĩa. Manene. Rĩu nĩ ũraimagine mũndũ atenjetwo nderu Na mbutu no marũbutu nene. Okorwo nĩ ladies nao rĩ, Ehe. atumia nĩ wega wathiĩ saruni rĩ, ũgathondekwo nginya mbutu igatinĩrĩrio wega, Ĩĩ. igatinĩrĩrio wega. Na no kũrĩ mahakaga kĩ? Rangi. Ĩĩ. Ĩ, makahaka rangi Mũirũ. mbutu ũguo, makahaka mũirũ. No nĩ kũrĩ mahakaga marangi mangĩ ma gũtũmakia. Ũkona rĩrĩ, mbutu harĩa ĩkinyĩte, harĩa mwathani augĩte ĩkinye rĩ, Ĩĩ. we ũrenda kuongerera ĩngĩ na gũkũ, Ĩĩ. na ĩngĩ na Na ĩna gũkũ. rangi ngũrani. Na ĩna rangi ngũrani. Rĩu mũndũ ũcio akorwo na maitho manene, acoke na rũbutu rũnene arakũrora ũguo, ũkarigwo Ngai nĩ ghost ndĩraria nayo ĩ, kana nĩkĩ akũrĩte maitho ũguo. Ĩĩ. Agakwĩra wĩ mwega, njĩtagwo Wambũi wa Wanja. Ũguo nĩ wega indo iria tũrekĩra mũtwe tũmenyerere, Ĩĩ. tondũ no cijanji ũrĩa ũhana, ũkũrĩte maitho Ehe. kana inenehe ikinye gũkũ, Ĩĩ. wacemania na mũndũ akora. Na nĩ gũkwarĩrio, nĩ mũkũmwarĩrio Ĩĩ, ũramwarĩria. aroka gũkwĩra wĩ mwega, warora mbutu ũkauga ũyũ akĩrĩ caitani. Wuu! Ta nĩ twambe tũthiĩ mburĩki. Egeni, reke twambe tũteng'ere studio B twamũkĩre itangatho rĩa biacara tũgĩcokereria. Rĩu nĩ twathoma pati cia mũtwe, njuĩrĩ, kĩ na maitho. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ciara na moko, tũkorwo tũgĩtaũkwo. Tũteng'ere studio B, nĩ tũracokereria. Mr. Kuigithia. Yes, Mr. Gũkũ nĩ Naivasha. Ĩni, hatarĩ ũndũ tanganja gũkũ nĩ Naivasha. No ngari Rwanda. Aca. No ngari Kigali kana Dar es Salaam. Aca. Ona ndathũrima wega, tũtirĩ warubaga gũkũ nĩ Naivasha. Ĩni, nĩwona nja icio ciothe twagweta na nja ingĩ nene nĩ ikwambia gũbatara gũkũ Naivasha gũkũ tũrĩ na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria. Na nĩ ma, nĩ tondũ mũgathe William Ruto nĩ ahingũrĩte gĩcukĩro kĩnene makĩria kĩa Naivasha Dry Port gĩgũteithĩrĩria aigithia na onjoria na mĩeke ya mawĩra mũno makĩria. Gũkũ Naivasha nĩ gũtuĩtwo Special Economic Zone nĩ thirikari. Ũguo nĩ kuga atĩa? Thirikari nĩ ĩronire wega ĩheane mũgũnda ũyũ ũtuĩke wa kũigithia kũrĩ iganda cia kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona kumagia nja wa itoka cia Kenya. Na to ũguo tu, nĩ kuga atĩ ũndũ ũyũ ũkĩte na moguni kĩondorita ta thogora wa thitima na magoti gũkũ gũkorwo wĩ thĩ. Na tũtirĩkĩtie kũigithia to ũguo, kuma mweri wa kana mĩtokaya mĩraũ ĩrĩaragwo gũkũ ta iratũ, mũndũ arĩoyaga harĩa dry port, harĩa nĩho ĩrĩoyagwo. Tũrakuĩra thiri ici ciothe ciĩgiĩ gũkũ Naivasha dry port. Nĩkĩ? Tũthiĩ tũmenye. Mũndũ ũgwĩtwo Liz, tokorwo twaria na mwĩroreri hihi angĩigithia atĩa? AMG nĩ makũreheire mũgũnda ũyũ we mwĩroreri. It's just a walking distance to the dry port. And another thing about mũgũnda ũyũ, we have subdivided it into 50 by 100 plots. Na bei no only 1.2 million mbeca baribari, na marĩhi ma kahora is only 1.4 million. Na rĩu Liz, mũigithia ũrĩa wĩ gũkũ na ũrĩa wĩ diaspora nĩ areyũria atĩrĩrĩ, angĩgunĩka atĩa makĩria aigithie na AMG haha? Dryport ĩno rĩ, it's linking East African countries, kũmaanisha nĩ gũgũkorwo na a lot of transportation within this location igĩthiĩ mĩena different ya East Africa. Na tondũ nĩ gũgũkorwo na job opportunities over 3000, nĩ kũmaanisha andũ aya ithe matigũbatara handũ ha gũikara. Koguo we ta mũigithia haha no wĩkĩre kĩ apartments. Mũgũnda ũyũ is very good for speculation. Bei ĩyo ndagweta, it's very affordable. Koguo no ũgũre ũmũthĩ na bei ĩyo, mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira rĩ, ũrĩendagia double or even more. Na nĩkĩo ũmũthĩ ngũkũhe an opportunity to reach out to AMG today nĩgetha tũkwĩre even more important reason as to why you should invest here at Naivasha Dryport View. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na Liz ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba ya thimũ 0794 264 233 kana ũmacerere wabici-inĩ ciao AMG Center ngoroba ya gatatũ barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ tũkĩha rĩrĩ, nĩ tũkĩha ciara na moko. Ciara rĩ, he ũrĩa cihũthĩkaga. Ta rĩu kĩara gĩkĩ kĩhũthĩkaga gwĩka atĩa? Kuorota. Na mũndũ no akuorote angĩkorwo e mũkenu kana atarĩ mũkenu. Mũno orotagwo he mũndũ mũrakaru. We no rĩu nĩ ũkũmenya kĩrĩa ndoroterwo gĩkeno kana ndoroterwo marakara. Ĩ nakĩo kĩara kĩa mũira? Kĩara kĩa mũira by the way nĩ kĩrĩkũ? Gaka kanini. Gaka gaka kahũthĩkaga na kĩ? Nĩ ũrĩ wahũthĩra kĩara kĩa mũira? Hĩndĩ ya ndirikanaga mũkĩenda kwendana na mũndũ rĩ. Ai ai ai, igua iyo. Atĩ gaka nĩ gatanga mai. Kahutie na gũkũ thuro. Ũyũ anga na gũkũ kĩanda nĩ arakwenda mũno. Rĩu rĩ, nĩ tũkĩhe kĩara gĩkĩ. Kĩara gĩkĩ tũgĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Atĩ nĩ kĩega nĩ gĩa kũu. Atĩ gĩtore, gĩtore we ũhũthĩraga na atĩa? Rĩu nĩ tũtige rungu. Gĩtore we ũhũthĩraga na kĩ? Kuga nĩ kĩega, nĩ hega, nĩ hega. Nĩ mũndũ angĩgwĩka ũũ, nĩ ũrona handũ kanyamũ gekĩtwo ũũ? Agwĩka ũguo. Agwĩka mwetheire. Ii, macagũrire gĩkĩ nĩkĩ? Kĩa mbete. We wonaga tarĩ kĩ? Gĩkĩ rĩngĩ nyonaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ wendani. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo gĩkĩragwo mbete. Nĩ ũndũ wa kwenda. Nĩ wa kwendana. Nĩ ũndũ wa kwendana. Gaka nĩko mwathiaga mũkauga nĩtwendaire. Haya, nĩ tũkĩhe kĩara kĩngĩ andũ matendete. Kĩara gĩkĩ nĩ mũĩ kĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Kĩu rĩ, kĩragwo fuck fuck fuck. Atĩ kĩragwo atĩa? Fuck fuck fuck. Kĩara gĩkĩ mũthuri gĩothĩka. Atĩ gĩkĩ gĩkĩ gĩa kuga atĩa? We atĩ kiugaga atĩa kĩara kĩu? He mũndũ ũrĩ wa gwĩkĩra ũguo? Na atĩ nginya na mũndũ ũcio angĩgwĩka ũguo ũngĩmwĩka atĩa we wĩ ta mũndũ? Atĩ atĩ mũndũ eka ũguo agwĩka atĩa mere? Ikarĩra. Atĩ? Ikarĩra. Na nĩgĩũkaga handũ hangĩ ona he maũndũ ũtahotaga mũkĩaria na mũhiki nĩgetha ũmenye nĩ akwenda rĩ. Ũkaigua ndanarehe thĩna. Waigua ndanarehe thĩna ũgaikũrũkia kĩara gĩkĩ tondũ nĩ kĩraihu rĩ. No gĩtũme ũmenye harĩa nginya iganĩra na nĩ hega. Rĩu no ho gũcoka akwĩra kĩ rĩu nĩ hatũngĩthiĩ. Rĩu ũgĩthiĩ nĩ wamenya kĩnji ũrĩa ĩhana. He mũndũ ũrĩ wahũthĩra kĩara kĩu na njĩra ĩyo? Nĩ ũrĩ wa We nĩ ũrĩ wakĩhũthĩra na njĩra ĩyo? Rekei twarie ma. Nĩ ũhoro wa mariri Ĩ we we nĩ ũrĩ wahũthĩra na njĩra ĩyo? No ũrĩa endaga atĩrĩ ndia nene yambaga gũikia kara ũguo Eh. ũkamenya ndia harĩa ĩrikĩ Ĩĩ. Na rĩu we rĩ nĩ ũrĩ weka ũguo? We mũthuri nĩ ũrĩ weka ũguo? Niĩ ndirĩ ndeka ũguo. We nĩ ũrĩ weka ũguo? Ngai kũhenania. To mũhaka twarie na kanua. Ĩĩ, na ciĩko. tu Ĩĩ. iratũma ũmenye ĩ, Ĩĩ. mũndũ ũcio nĩ anyenda. Ĩĩ, mũthuri nĩ ũrĩ weka ũguo we? Ona akĩrĩ kĩo gĩthwaga. Ai, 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 ai. Mũthuri- Oh. Tondũ niĩ niĩ njũĩ gĩkĩ gĩa gwĩka ũguo nĩ gũkuruma gĩa kũruma Ĩĩ. gĩakwĩra Atĩ nĩkĩo gĩkaga atĩa? We nĩ ũrĩ wokĩra na kũgũrũ kwa ũmotho? Ona rĩ? Ũkĩraga na kũ Atĩ ũramũria atĩa? Akorwo na magũrũ maigana nĩguo aroria. Atĩ akorwo na magũrũ maigana? Gũkorwo na magũrũ maigana we arenda kũmenya. Merĩ. Ah. Aca akorwo na matano we nawe. Ĩĩ. Rĩrĩ matano na matano. Atĩrĩrĩ, athuri acio nĩ mangenia ĩ, na nĩ kũrĩ marakĩmenya twara ĩ, no rĩu he mwaganu na no mwagane athuri, athuri no mwagane Andũ harĩa gabati rĩ Andũ athuri moragia hĩndĩ nĩ rĩ. Exactly. no magane Ĩĩ. no rĩu rĩ nĩ kũringana na ũrĩa rĩrĩ monaga twara tũu tũkĩruta kĩ Tũkĩhũthĩrwo. tũkĩhũthĩrwo Exactly. Mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV tũkwambĩte gũteng'era matuka-inĩ twacoka twateng'era harĩa gabati twacoka rĩu na guoko tũgĩthoma ciara tondũ nĩ twataũkĩrwo mũtwe ũrĩa hahana rĩ rĩu reke tũthome ciara na tũmenye ciara ici rĩ cikoragwo cikĩhũthĩka na njĩra ĩhana atĩa. Exactly. Rĩu rĩ wa mbere rĩu twĩ guoko-inĩ gũkũ, twĩ guoko, twĩ guoko-inĩ gũkũ, na rĩu guoko gũkũ rĩ gwĩ twara tũtano, gwĩ twara tũtano. Ĩĩ, na rĩu rĩ he andũ makoragwo na twara tũigana Tũtandatũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Haiya. Kangĩ gagakũrĩrĩra Oh, haha. gagakũrĩrĩra, ĩĩ. Ĩĩ, ta rĩu he mũthuri njũĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũgũga ka Huho, etagwo Nelson Mũrũthi wa Njenga. Nelson Mũrũthi wa Njenga nĩ mũhunjia ũĩkaine mũno wa PCA. Mũrũthi eka ũguo rĩ, wonaga hena kara kangĩ ha hau gakũrĩrĩire haha na guoko kũngĩ kũngĩ rĩ, Haiya, mũrũthi moko merĩ akoragwo ena na- akoragwo na gakũrĩrĩire. Na he ũndũ ndĩ ndaigua makiuga ũhoro wa kara kau, he kangĩ ndĩ ndona kanini atĩ anga nĩ mũndũ ũngĩtonga mũno, ndiũĩ kana nĩ ndaiguĩte ũru. Nĩguo nĩguo, na andũ acio makoragwo me unique mũno. Wa mbere makoragwo marĩ akeni tondũ makoragwo me unique mũno. Rĩu rĩ tũkĩrora ũhoro wa moko wa rĩ, moko tũthome ciara tondũ ciara ciĩna o kĩara he ũrĩa kĩhũthĩkaga. Nĩguo. Exactly. Rĩu tũrore ũhoro wa rĩrĩ guoko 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 rĩ nĩ twaiga nĩ kĩ? Nĩ gũkũ. Na me merĩ rĩ, me kĩ? Me merĩ rĩ nĩ moko. Moko. Rĩu nĩ wega onawe ũkera rĩrĩ mwana waku rehe moko, rehe kĩ? Guoko. Ũkĩgeithia mũndũ ũhũthagĩra kĩ? Guoko. Na ũhũthagĩra kĩ? Ciara. Ũhũthagĩra kĩ? Ciara. Ciara. Na rĩu nĩ wega tondũ nĩ rũthiomi tũrarutana rĩ, tuge rĩtwa rĩrĩ rĩ nĩ rĩrĩ meaning ĩngĩ. Ciara nĩ Tondũ gĩkũyũ rĩ nĩ gĩkoragwo atĩrĩrĩ, o ũguo rĩratamũkĩka rĩna meaning kĩ? Ĩngĩ. Tondũ ciara rĩ nĩ kuga atĩa? Ciara nĩ kuga gĩa mwana. Wanyita? Ciara. Ĩĩ, ciara. Nĩwona? Ciara na ciara. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Rĩu ũngĩhũthĩra rĩtwa rĩrĩ rĩ, no ũhũthĩre na maũndũ maingĩ, no rĩu tũraria ũhoro wa ciara cia moko. Ciara cia moko. No rĩu ũkĩra mũndũ ciara, na ũthiĩ wĩre mũtumia waku wainũka ciara, egũkwĩra atĩa? Kangĩ? Twĩna twana wanjĩra ũniĩ ũkanjĩra ũguo? Ĩ aca. No rĩu mwĩre nĩ ciara cia kĩ? Ciara cia moko, ndĩrauga ciara cia moko. Ĩ tondũ ciara ĩno rĩ, nĩ kũrĩ cia moko, cia moko, na ĩno nĩ kũgĩa kĩ? Kũgĩa mwana. Ĩna meaning maita maigana? Maita merĩ. Ĩna meaning maita merĩ. Rĩu tũkũrora ciara cia moko. Na tũkwanjĩrĩria rĩrĩ, na gaka kanini, gaka kanini. Gaka. Ũigĩte guoko ũguo, gaka kanini nĩko getagwo pinky. Na gĩthũngũ njiguaga gĩtwo pinky. Eh, pinky finger. Pinky finger. Eh, rĩu gaka rĩ nĩko andũ metaga rĩrĩ kara ka mũira. Kara ka mũira. Eh, kara ka kĩ? Ka mũira. Ka mũira. Gaka rĩ eh, nĩwonaga rĩrĩ nginya ona andũ tũrĩ ciana rĩ gaka nĩko twahũthagĩra rĩrĩ. By the way. Tũkiuga atĩ nĩtweka atĩa? Nĩtwendana. Nĩtwendana. Eh? Eh, na nĩtweka atĩa? Nĩtwacokanwo. Mwarĩkia kũhĩtania by the way. Mwarĩkia kũhĩtania rĩ gaka rĩ nĩko kahũthĩkaga getagwo kara gakĩ kara ka mũira. Ndiũĩ ka mũira ũrĩa nĩ akamenya nĩko kau gaka kanini. Ĩĩ, na ũrĩa ũkĩrĩ na tũtandatũ ta mũrũthi Nelson nĩ mũrũthi wa kahuho tũtiũĩ gake ekuga ka mũira nĩ karĩkũ. Rĩu rĩ twaima ka mũira rĩ nĩ tũkaga gaka karigainie na ka mũira. Eh, gaka rĩ getagwo ring finger. Ring finger. Eh, ring Karĩa finger. kariganĩtie na pinky finger. Rĩu gaka rĩ eh, nĩ gaka na gaka rĩ nĩko getagwo kara ka mbete. Kara ka mbete. Kara gakĩ? Ka mbete. Kara ka mbete. Rĩu mbete ĩkagĩrwo ha? Ĩkĩragwo kĩara gĩkĩ. Kĩara gĩkĩ. Rĩu nĩ wega tuge atĩrĩrĩ eh, kĩara gĩkĩ kĩa mbete nĩ kĩ misuse-agwo mũno tondũ ũtekĩte ũhiki wa kanitha kana okorwo ti wa kanitha nĩ wa kũrĩa kwa DV kana kwa Attorney General ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩara gĩkĩ kĩ Ndũbatiĩ gwĩkĩra mbete ũtekĩte ũhiki. Ũtekĩte ũhiki. Rĩu rĩ he andũ mahithaga white atĩ tondũ na especially nĩ atumia eh, na ladies atĩ mendaga gwĩkĩra kĩara haha eh, agekĩra karing nĩgetha oneke nĩ mũhiku nĩ mũhiku. Eh, na ho he athuri angĩ nao mekagĩra kĩara gĩkĩ mbete eh, na wekĩra mbete na wĩ single ũtũragia ũragia Jehova ndakinyia mĩaka 50 Jehova itarĩ mũndũ nĩkĩ wekĩrire kĩara gĩkĩ mbete ĩrĩa wagũrire Nairobi hau kana hau hanyu matuka-inĩ ũtekũmenya kĩara gĩkĩ rĩ Nĩ kuga wĩ mũhiku. Nĩ kuga wĩ mũhiku kana nĩ ũhikanĩtie. Ũguo kĩara gĩkĩ rĩ mũgĩkagĩra iria ingĩ mbete ona mũgĩkĩra ingĩ ciĩtagwo eh, ciĩtagwo nĩ bling bling mekagĩra gũkũ na ingĩ magemagia nacio ciara gĩkĩ tigana nakĩo kĩu ndũgekĩre mbete. Noho he angĩ mainĩirwo nĩ mũini ũyũ wa country ũinaga does my ring hurt your finger when you go out at night. Rĩu nĩ harĩ rĩrĩ amenya nĩ mũtumia rĩngĩ athire wĩra nĩ secretary eh, kana nĩ mũndũ mũhiku amenya he handũ arathiĩ ũtukũ kũnyua kawaini akaruta mbete agekĩra mũhuko mũhuko no ainũka rĩ agaco Agacokia. Na to atumia mekaga ũguo he athuri mekaga ũguo atĩ tondũ ndarendeka amenyeke kana nĩ arĩ mũndũ rĩ Kana nĩ arĩ- akaruta kĩ Akaruta akaruta mbete ũguo nĩ wega rĩrĩ eh, okorwo mbete nĩ mũnyitithanĩtio nĩ eh, nĩ Ngai to Ngai nĩwe ũnyitithanagia andũ eh, na nĩ mwĩkĩte ũhiki tiga gũthaka na kĩara kĩrĩkũ Na kĩara ndũkarute mbete na ndũgekĩre hatabatiĩ gwĩkĩrwo. Ĩĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmĩruta eh, mweka atĩa mwatigana Mwagĩa na kĩndũ twĩtaga divorce. Ĩĩ no Ngai nĩ athũire kĩ ndigano. Rĩu ningĩ he angĩ nao tũkuga tũtanathiĩ hau hangĩ he angĩ nao memenyeretie mwanake tawe kana mũthuri tawe kana mũrĩithi mahĩtania na mũtumia na mũtumia kwanja nĩo mekaga ũguo mwahĩtania hani hanini nĩ mũtu wa ngima rĩngĩ ũtanoka naguo tondũ economy ti kwega nĩ kũrĩ marutaga mbete akaiga kwenda ndahikire ũ ndahikĩire kũrĩ ũ oya mbete ici ciaku ndikwenda ndahikĩire mũthĩni kana ndahikĩire mũthĩni oya mbete yaku ndikũmĩenda akamĩikia. Rĩu ũcio ti mũtugo mwega. Rĩu ningĩ rĩ wamĩgũthithia rũthingo-inĩ ũkambia kuga Ngai nĩ sorry tondũ nĩ ngũtete nginya mbete akamĩoya agambia gwĩka atĩa gũcokia yekĩrwo hau ndĩrutagwo oro ũguo. Rĩu ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ engagement kĩ Nĩ engagement finger. Engagement Haya hena ngũrani ya engagement na ring finger. Finger. Rĩu rĩ na kĩo kĩnokĩo twĩtaga rĩrĩ middle Middle finger. Middle finger. Nĩ kĩara kĩrĩa ngwĩciria nĩkĩo kĩnene he ciara iria ingĩ ciothe ndingĩũĩ kana nĩ gĩakwa kĩo kĩnene ũmenya Middle finger rĩ nĩkĩo tugaga kĩara gĩa kĩ gĩa gatagatĩ kĩara gĩa gatagatĩ kĩara gĩa gatagatĩ gĩa gatagatĩ gĩa gatagatĩ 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 teka guoko gwaku ũguo guoko gwaku gwĩkĩte Kĩara ũguo. haha hena gakobia kĩara nĩ kĩara na gĩa gĩa gatagatĩ Ah, exactly. Yes. Kĩara gĩa gatagatĩ Nĩkĩo kĩrĩkũ? Nĩkĩo gĩkĩ, tauga nĩkĩo kĩnene makĩria. Ĩĩ, nĩkĩo kĩnene makĩria. Ona ũnyitithanĩtie ũguo no wone. Na nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩnene gũkĩra kĩ? Ici ingĩ ciothe. Rĩu kĩara gĩkĩ gĩa gatagatĩ rĩ, nĩ kĩhũthĩkagwo na maũndũ maingĩ. Na ndamba ndatheka tondũ he njeci ĩyo tuona ĩkũhũthagĩra na ũndũ ũngĩ, tondũ he ũndũ ĩkũnyitaga ũũ. Tuge mũtugo ũcio nĩ mũũru, reke tũmakanie. Reke nĩ wega tũmakanie, tondũ rĩrĩ, ona ciana citũ rĩrĩa irakũra rĩ, na kũu bara-inĩ ũgĩka mũndũ ũguo rĩ, nĩ ũkoragwo ũgĩka mĩtugo mĩũru, tondũ ciana nĩ irakũ observe, na ciakũ observe rĩ, tondũ he kamwe njũĩ kana, o ũrĩa konire andũ a nduthi, nĩ andũ a nduthi, makĩaria rĩ, mũndũ wa nduthi agĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩa? Rĩu rĩ, nako kana gakĩinũka, mahĩtania na mamu wao rĩ, nake ako gagĩka atĩa? Ithe ndũkuona ũcio ti mũtugo mwega? Ũguo nĩ wega atĩrĩrĩ, mũtugo ũcio wa kũiga kĩara gĩkĩ, na nĩ mũĩ meaning ĩyo nĩ kuga atĩa, tũtigũtinda tũgĩtenderia. Mũtugo ũcio waimire Amerika. Waumire majuu. Waimire kĩ? Andũ a diaspora nĩ Andũ a maraigua. diaspora, no nĩ athũngũ. Rĩu na ithuĩ arĩa mathire na kũu rĩ, mona gũgĩkwo ũguo, kana muona movie-inĩ gũgĩkwo ũguo rĩ, ũgeciria nĩ ũndũ mwega ũreka atĩa? Ũreka. Ũreka. Ũguo nĩ twagũkania mwĩroreri, ona mũngĩgakorwo mũhĩtanĩtie na mũndũ, ndũkague ũguo, na kiugo kĩu magweta kĩambĩrĩirie na F, gĩgacokwo na U. Ti kiugo kĩega. Na C na K. Kĩu ti kiugo kĩega ona tũtigũkĩgweta. Ũguo nĩ wega, wĩmenyerere rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ciana itigakuone ũgĩka atĩa, na Ũgĩka nĩ ũguo. igakũria nĩkĩ wekaga ũguo. Na tũkwenda ciana citũ ikũre citarĩ na mĩtugo kĩ? Mĩtugo Mĩũru. mĩũru. Rĩu ningĩ rĩ, kĩara o kĩu rĩ, kana ciara ciothe rĩ, na tũkuga gĩkĩ kĩngĩ gĩtagwo ũhoro wa rĩrĩ, gĩtagwo index. Index. Na rĩu njũrie gĩkĩ kĩa engagement rĩ, thengia wa tũmaũndũ tũu tauga rĩ, kĩara kĩu nĩ gĩkĩragwo mbete? Rĩu rĩ, gĩkĩ kĩara gĩkĩ rĩ, engagement finger, nĩ gĩkagĩrwo mbete, no nĩ mbete ya kuga atĩrĩrĩ, tũtihikanĩtie, twetereire kũhika. Twetereire kũhikania. Kũhikania. Atĩ engagement ring yekĩrwo, no nĩ mũthũngũ wokire na maũndũ macio. Nĩ wega njuge, Ũgĩkũyũ-inĩ tũtitũraga maũndũ ta macio. Nĩ mũthũngũ wokire na kĩ? Na maũndũ maya. Namo. Na nĩkĩo gĩetirwo engagement finger, tondũ watuĩka engaged na mũndũ, mwetereire kũhika. Mwetereire kũhikania. Nĩkĩo kĩrutagwo kĩara gĩkĩ gĩgatwarwo kĩ? Gĩkĩ kĩngĩ. Na rĩu hĩndĩ ya engagement rĩ, wona mũndũ ekĩrĩte kanyamũ kau ũkamenyaga atĩ nĩ kĩ? Nĩ engaged. Atĩ warora ciara cia mũndũ rĩ, harĩa ekĩrĩte mbete ĩyo rĩ, wenda kũmenya kana nĩ engaged rĩ, monanagia kĩ? Ũguo. Guoko. Rĩu guoko angĩkorwo wĩ mũũgĩ ũmenye atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩa kĩ? Nĩ gĩa kũhika. Na gĩkĩ kĩngĩ nĩ gĩa kĩ? Nĩ kĩa engagement. Nĩ kuga ndĩ engaged. Nĩ twanyitana? Rĩu nĩkĩo gĩetirwo engagement finger. No, Exactly. yes, no rĩu gĩtagwo na gĩthũngũ kĩega original nĩ middle finger. Kana kĩara gĩa Kana gatagatĩ. kĩara gĩa gatagatĩ. Exactly. Rĩu, Rĩu rĩ no tũrathiĩ tũtaũkĩtwo na njeci ya nduthi harĩa ũguo na andũ othe akeno. Ngwĩhoka nĩ manyita Nĩguo. kĩara Rĩu- kĩu ũrĩa kĩhũthĩragwo. Rĩu he kĩngĩ nakĩo ĩ. Gĩkĩ nakĩo kũringanaga na gĩtirĩ wĩra mũingĩ mũno tiga kuorota. Nĩkĩo gĩtagwo rĩrĩ. Index finger. Index finger. Index. Index finger. Index finger. Kĩara gĩkĩ rĩ, Mũgĩkũyũ augaga kũringana na ũrĩa kĩũĩ, nĩ kĩa muoroto. Kĩara kĩa muoroto. Muoroto. Nĩ kũrĩ maugaga gĩa kuorota. Kuorota, ĩĩ. Kuorota. No rĩu mũthũngũ nĩwe waigire gĩtagwo kĩ? Gĩtagwo index finger. Index finger. No rĩu rĩ, tondũ rĩu rĩ, mũgĩkũyũ akiuga kĩa muoroto rĩ, mũndũ mũno akĩhe mũndũ muoroto rĩ, amwĩraga ũgũthiĩ atĩa? Ũgũthiĩ ũũ. Ahũthagĩra kĩrĩkũ? Kĩara gĩkĩ. Rĩu nĩkĩo mũgĩkũyũ aigire nĩ kĩara gĩa kĩ? Nĩ kĩa muoroto. Nĩ kĩa muoroto. Na akaiga atĩrĩrĩ, nĩ ndakuorota we. Na to, no, ndakuorota. Ndigũkuorota kĩ? Rĩngĩ. Rĩngĩ. Na nginya mũhĩtanĩtie na mũndũ rĩ, augaga atĩa? We. We ndũnjũĩ we. Ndũnjũĩ we. Hunijui vizuri wewe. Utanijua leo. Waigua? O kĩoro o gĩkĩ rĩ, no kĩo ũthiĩ ũkoria mũndũ atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ obici ya ithaga rĩ, ũkũhĩtũkĩra ĩrĩkũ? Agakwĩra atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ harĩa Thika Road. Wakinya Thika Road rĩ, wĩke atĩa? Wĩyune Ũkĩre. hanini. Ĩĩ. Ũtanakinya hau Roasters rĩ, Ĩĩ. Ithaga na AMG, office ya AMG ĩha. Ĩ hau. Arahũthĩra kĩoro kĩara Arahũthĩra kĩara gĩkĩ. Kĩara gĩkĩ nĩkĩo gĩetirwo gĩa kĩ? Gĩa kuorota Ĩĩ. kana gĩa muoro. Kĩa muoroto. Na nĩkĩo gĩtagwo index. Index finger. Na rĩu ningĩ kĩara o gĩkĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ mũrakaru ahũthagĩra o kĩrĩkũ? Kĩu. Ahingaga nginya Ndahũthĩraga ritho. kĩngĩ, ahũthĩraga Ahingaga kĩu. nginya ritho, akũhingagĩra nginya ritho. Ĩĩ. We. Nĩ ngũkumania. Na nĩ ũkũnyona we, nĩ ũkũnjĩtĩkia we. Ĩĩ. Na rĩu ningĩ he matakĩhũthagĩra wega. Ehe. Na rĩu to tũtikwenda gũtinda tũkĩgweta mũno hau. Reke tũthiĩ gĩkĩ kĩngĩ. Na kĩara kĩu rĩ, kĩara kĩu no wĩkĩre mbete tondũ he andũ nyonaga mekĩrĩte mbete nginya kĩara gĩkĩ na ndanaigua atĩrĩrĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩa engagement, gĩkĩ atĩ nĩ ũretha. Tiĩ kana nĩ ũrĩ waigua kaũndũ ta kau. Reke tuge maũndũ mau nĩ ma mũthũngũ Ehe. tondũ makiuga atĩ mekĩre gĩkĩ nĩ kuga nĩ aretha rĩ, na nyamũ ingĩ mekagĩra rĩ. Ĩĩ. Tuge nĩ culture ya mũthũngũ Oh. na tũtige kũiya ningĩ culture cia thũngũ. Ĩĩ. Tũkoragwo na ci Na citũ. to rĩngĩ no wĩkĩre gĩkĩ na wekĩra atĩ nĩ gwetha ũretha rĩ, Ĩĩ. ũkorwo na wekĩra atĩ nĩ gwetha rĩ, ona ũrĩa mũraria nake ndaracugurika na kũrora kĩ Na kũrora na hau. kũrora kĩara. Ĩĩ. We na bata na mbũthĩ iria ũreka atĩa? Ũraikia. Ũramũhe. Ona na thikũ ici nĩ gũthũku. Ona ũrora angĩ maraheana mbũthĩ nginya arĩ ona gĩkĩ gĩa kũhikania. Na agaikia mbũthĩ na mũhiki akaingĩra box. Chunga sana. Kĩũmbani we. Chunga sana. Rĩu rĩ, he kĩngĩ nakĩo gĩkĩ. Ehe. Gĩtagwo thumbnail. Thumb, ĩĩ. Gĩtagwo thumb. Ehe. Thumbnail. Ehe. Thumbnail rĩ. Kana thumb finger. Kana thumb finger. Ehe, ĩĩ. Reke nyone kana nĩ ũĩ rĩrĩ. Nĩ ũĩ ũrĩa gĩtagwo. Ĩĩ. Kĩara gĩkĩ rĩ. Oh, eh. Ndarora wega nĩ gĩa gwĩkĩra kĩrore. Yes, gĩa kĩrore. Kĩrore. Kĩara gĩa kĩ? Gĩa kĩrore. Kĩara gĩa kĩrore. Ehe. Gĩa kĩrore. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Kĩara gĩa hena gakobia. He gĩa. Gĩa ĩrĩ gaka. Ehe. Kang'ong'ori gaka. Ĩĩ. Kĩrore. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ehe. gĩkĩ rĩ, Ĩĩ. nĩkĩo gĩkĩ. Ĩĩ. Wĩragwo atĩrĩrĩ, Ehe. ũhũre kĩ? Kĩrore. Na kĩara kĩrĩkũ? Na kĩara kĩu. Gĩkĩ. Tondũ rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũramenya rĩrĩa wathiĩ wahũra kĩrore rĩ, kana rĩrĩa thirikari ĩna irore ciaku rĩ, ciara cia mũndũ itihanaine. Gũtirĩ mũndũ wĩ thumbnail wĩkĩte atĩa? Citihanaine. Citihanaine. Ta rĩu gĩakwa ingĩtua gwĩkĩra handũ ũguo na gĩaku, pattern yacio kana ũrĩa cicoretwo na ũrĩa Ngai aciũmbĩte nĩ tofauti. In short, andũ othe arĩa me thĩ ĩno na arĩa megũciarwo gũtirĩ mũndũ ũgakona kĩrore ta kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Exactly. Rĩu nĩkĩo wonaga rĩngĩ wathiĩ police station rĩ, wĩ mũitũ rĩ, wambaga kuoywo kĩ? Kĩrore. Irore. Irore. Cio moko maku rĩ, nĩgetha hau ũkũhutĩtie rĩ, na kĩu wathiĩ kũiya rĩ, he andũ angĩ nao mokaga metagwo forensic experts na angĩ a kũrĩa kwa DCI. Mambaga kũrora atĩrĩrĩ, hau he kũhutĩtio na moko macio rĩ, moko maya rĩ, irore icio rĩ, nĩ ciaringana na ciaũ? Na cia mũndũ. Na cia mũitũ ũrĩkũ? Ũyũ. Rĩu ndiũĩ ka angĩkorwo nĩ ũndũ nĩ ũrigagwo mũno wathiĩ police station nĩ kĩĩ woyagwo irore. Woyagwo nĩgetha rĩrĩ, hangĩkorwo he handũ haiyirwo, irore ciaku imachi na ciaũ? Na cia Na cia harĩa. ũrĩa ũkũhutĩtie harĩa ũkũiyĩte. Wewe unawekwa ndani. Na nĩ tauga citingĩhanana Na rĩngĩ. citingĩhanana. Rĩu koguo okorwo nĩwe ũkũhutĩtie cikuma nĩwe. Rĩu ningĩ gĩkĩ rĩ, nĩ kĩahũthĩkaga gatene andũ rĩrĩa matahotete gwĩka atĩa, gũthoma. Ngai rĩu nĩ ateithirie andũ nĩ mahotaga gwĩkĩra signature na karamu. No rĩu tene rĩ, gĩekagĩrwo kĩrore nĩ kuga nĩ wetĩkĩra ĩ, ĩkĩra kĩrore. Akaĩka atĩa? Aiya, agekĩra kĩrore. Gĩkamba gĩkahutithio rangi handũ. Nĩ wetĩkĩra ũguo nĩwe ĩ, nĩ wetĩkĩra ũguo haha haugĩte nĩguo ĩ, na tondũ hota kwandĩka rĩ, na gũcaina rĩ, ĩkĩra kĩrore ha. Hau. Ona thaa ici rĩ, No kũrĩ. no kũrĩ andũ maigaga atĩrĩ, ngũcaina na njĩkĩre kĩ? Kĩrore. Na njĩkĩre kĩrore. Rĩu ningĩ o gĩkĩ rĩ, nĩ kĩhũthĩkaga na ũndũ ũngĩ. Nĩ kuga ũndũ ũcio nĩ mwe. Nĩ mwega. Ta rĩu rĩ, mũndũ agĩkwĩra nĩ kidole. Nĩ gĩaku. Njogu maũndũ mahana atĩa gaturu wa Njeri? Nĩ kidole. Ũkamenya nĩ mega. Rĩu ona itegũtinda ngĩka atĩa? Ngĩkwĩra atĩ maũndũ nĩ mega rĩ, ngwĩka atĩa? Ũgwĩka ũguo. He angĩ ũririe atĩrĩrĩ harĩa. Ũũ nĩ kuga atĩa? Kĩinamĩte. Nĩ kũrĩ makoragwo rĩu ona haha rĩ, nĩ kuga you dislike. Oh, Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya? Ũũ nĩ kũ like, nĩ kĩara nĩ hega, no ũũ Nĩ kũ dislike. Nĩ kũ dislike. Nĩ tiguo? So rĩu rĩrĩa ũrona wĩkĩtwo ũguo nĩ hega, menya maũndũ nĩ mega. No wekwo ũũ, Ũkamenya nĩ kũũru. Mambo bado haijaingiana vizuri. Na rĩu ciara ici, menyaga ũrĩa mũndũ arakũhũthĩrĩra, tondũ agwĩka ũguo, menya maũndũ ti mega. No agwĩka ũguo, Ũkamenya nĩ mega. Ĩ agwĩka ũũ, ũkamenya we chunga sana maisha. One. Ah, exactly. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ciara icio nĩ twathoma wega na ngĩhoka mwĩroreri Nĩguo. na mũno makĩria andũ a kũrĩa mwena wa Gabati. Nĩguo. Njeci ĩyo yothe ya hau ũguo betũrũ-inĩ na Gabati yothe taũni Ĩĩ. na mwĩroreri wa kũrĩa mwena wa diaspora nĩ ataũkwo wega Ĩĩ. atĩ ciara icio ciothe marĩtwa na gĩthũngũ Ĩĩ. na gĩkũyũ na ũrĩa mahũthĩkaga. Nĩguo. Na rĩu tũgĩũka kũinĩkĩrĩria rĩ, Ĩĩ. ndũkĩre andũ ũhoro nĩguo tumĩre. Ĩĩ, nĩ ndakena mũno mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ gũkorwo wĩ na ithuĩ gĩbindi gĩkĩ kĩa wĩrute rũthiomi. Nĩ twakena mũno na Gaturu wa Njeri, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩrutwo rũthiomi tiga station ĩno ya Ithaga TV. Nĩ tũgũkũria na gĩtĩo kĩnene mũno ũingĩre harĩa Facebook, ũ like kana ũ follow Ithaga TV official, na ũcoke ũingĩre o hau Facebook nĩ ũkũngora nĩ Njogu Comedian, tondũ no ngĩgũkenagia na mĩthako ya ngerekano na no ya kũrutana Gĩkũyũ. Nĩ kũrĩ maigaga rĩmwe nĩ twaganaga, ta gĩbindi kĩu kĩngĩ twaigire ũhoro wa Anas nĩ kĩ, tũkiuga rĩtwa rĩngĩ inyamũ rĩu, nĩ makoretwo harĩa makĩnjĩra na Njogu ũhoro wa inyamũ rĩu mwarĩrĩria nĩ rĩatũkenia mũno. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga tiga gũkũruta Gĩkũyũ na ũkamenya Gĩkũyũ wega na ũkaruta nginya ciana ciaku. Reke ciana ciaku ikũre cikĩmenyaga Gĩkũyũ, tũtige gũkobia mũthũngũ na mũthweri, tondũ tũrĩ Agĩkũyũ nĩ tũ respect our culture. Angĩkorwo gĩbindi gĩkĩ nĩ ũkwenda ningĩ gũkĩona online, thiĩ hau YouTube o Ithaga TV official nĩ ũgũgĩkora, na no ũtũtũmĩre SMS ĩno ĩ hau thĩ, Gaturu nĩ egũkwĩra nĩ ĩrĩkũ. Na ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kuhusu ũũ wothe twarĩrĩria, kana ũngĩkorwo hena topic ĩngĩ ũrenda twarie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no ũingĩre hau Ithaga TV kana o Njogu Comedian ũnjũrie kĩũria na no tũgũgũthomithia haha. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũtiĩrĩgane. Exactly. Hatarĩ ũndũ ta nganja, mũndũ ũgwĩtwo Njogu Comedian auga nĩ mwarĩtie. Niĩ na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũrĩa watwarana na ithuĩ kuma o kĩambĩrĩria tũgĩthoma mũtwe na kĩongo nginya harĩa twakinya twauga nĩ kidore. Tũgacokia ngatho mũno makĩria na ngakũririkania namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ we wĩ diaspora, kũrĩ we wĩ Keno Gabati, United States of Kinari, no ũkorwo ũkĩandĩka ndũmĩrĩri ũtwĩre nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩenda gũthoma, na namba ĩyo ti ĩngĩ nĩ 23912, kana ũhũthĩre namba itũ ya WhatsApp arĩ o 0797 444 000 ĩ gĩcicio-inĩ gĩaku. Na mbere ya maũndũ mothe rĩ, ngakũrĩkĩrĩria nĩguo tuge maũndũ nĩ ma kũu rĩ, nĩ kĩega. Kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda nĩyo ĩkinyanĩirie ikereka rĩu, ĩrĩa ĩrakwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ na mwaka ũyũ tũrĩ, maũndũ marĩa marathiĩ mambatĩrĩte na thogora mũno mũnene mũno makĩria nĩ mũgũnda handũ ũngĩta haku. Na kũrĩ we wĩ diaspora, kũrĩ we wĩna mĩhang'o kana ũbangĩte gũkorwo wĩna mĩhang'o ya kuma nja wa bũrũri, kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, nĩ marakũmenyithia kũrĩa mwena wa Kangundo Road, Tulivu Garden Phase 5, mena handũ eighth of an acre ũngĩta haku ndagĩka mĩrongo ĩtatũ tu na ithano gũka taũni. Noguo nĩ kuga ona wĩna mĩhang'o ĩyo ya kuma kĩharo kĩa ndege kĩ JKIA, ndĩrakwĩra kĩ hau, na kambuni ta Kantafu, mĩkawa, thibitarĩ na macukuru ciĩkuo, kũrĩa marakũririkania ihinda-inĩ rĩrĩ mburoti ici citanathira, hanyũka nĩ amu eighth of an acre marakũnengereire na ciringi 900,000 wona woka na cash money. Wenda kũrĩha na installment ũkongerera 50,000 peke yake, cigoka 950,000. Aranĩria na AMG Realtors kũhĩtũkĩra namba ĩyo ya thimũ arĩyo 0796 888 555. Ndũgetĩkĩre indo ciaku cirĩo nĩ memenyi, nĩguo tũgĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũkauga nĩ gĩa kũu. Nĩ twarĩtie, tũthiĩ na mbere na kwaranĩria mĩtambo-inĩ kabisa. Inyamũ nĩ rĩega no nĩ Ithaga TV. Inyamũ rĩ nĩ rĩega no nĩ Ithaga Ithaga TV. Twaririe. Wĩrute rũthiomi ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ.